Nĩ hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa ũheani wa title deeds kaunti-inĩ cia Narok na Bomet, kũrĩa thukuru cia mũthingi na cia secondary makĩria ma 2,000 igũkorwo ikĩgunĩka. Akiaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa ũheani wa title deeds ici, County Commissioner wa Narok George Natembeya augĩte kumana na ũici na kwĩgwatĩra kwa mĩgũnda ya mathukuru ũrĩa ũkoretwo kuo, rĩu thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheana title deeds kũrĩ thukuru ciothe cia mũingĩ. Wakati wa kudivorce umefika. You go back and agree. Secondary school inafika wapi? Primary school inafika wapi? You are going to be given different title deeds. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KUPPET Charles Ng'eno nĩ yũkĩtie itacokia rĩrĩ rĩa thirikari. Kama chama cha walimu cha KUPPET tunaunga mkono hii audit kwa sababu tumekuwa na visa vingi ambavyo unapata private developers wananyakua property ya shule. So kama chama tumeunga mkono na tunapongeza serikali. Haya sawa, nipigie jioni basi. Ngiribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mwiruri.